Wa pikipiki katika sehemu tofauti nchini na zote nyingi zinakuja area ya Igembe North, especially upande ya Mtwati division. Motorbike hizi zinaibiwa upande ya Isiolo, upande ya chini kabisa ukielekea hadi Mwingi, na zote zinaelekea upande huu zikilenga kuelekea nchi jirani. O Kantai nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa maratabania thũgũrĩ ya nduthi cia kũiywo, akĩmera maga gũcenjia thikũ ciao nĩ ndare. Ningependa kuomba wananchi, hasa vijana ambao wananunua pikipiki hizi kwa njia mkopo, kuwa waaminifu katika kampuni zao na kuzingatia mikataba yao. Endia a nduthi na njĩra ya ngombo nĩ morĩtio metheme kwendagĩria tũria nĩme nduthi ciao thutha wa ndeto kumbũka atĩ marahũthĩra wara kwĩgwatĩra nduthi thutha wa kwenderio. Na kuja kupiga taarifa za uongo kwa polisi kwamba pikipiki zimeibiwa baada ya wao kuficha ama kuuza. Wakifanya hivyo tutawachukulia hatua na kuwashtaki na kutoa habari za uongo, na vile vile kampuni ambayo imewakopesha hizi pikipiki ina haki ya kuwachukulia hatua. Ekwĩrwo ciona mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lare o rĩrĩ metereire gũkinyio igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kanitha wa Catholic ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Meru ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere mũbango wa kũhe irio na kũhonokia andũ arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ũgĩkinyĩria rĩu mahotete kũhonokia andũ 147. Wangarĩ wa Maria ena ũhoro makĩria. Nĩ gĩkeno kũrĩ andũ aya magĩkenera riri wao mwerũ thutha wa gũcenjerio mĩtũrĩre yao mĩritũ ya kũhoerera, gũburera na gũkomaga mekunĩte ithaku-inĩ cia matuka mĩkĩra-inĩ ya barabara. We commenced this program when the corona struck in our country, where the people that you see around and many others who are not present, who have been rescued, rehabilitated and taken to different places. Kanitha wa Catholic rungu rwa Fatĩrĩ Barnabas Mugambi ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria andũ aya na kũmahe irio na ũteithio ũngĩ. After we commenced the program, it was just a feeding program, but later we realized there are more needs. So we started reconciling them with their families. Apart from reconciliation, also rehabilitating them at Kaga Methodist Rehabilitation Center. Fatĩrĩ Mugambi augĩte muoroto wao nĩ kuona mĩtũrĩre ya andũ aya ĩcenjetie, kuona aingĩ ao nĩ arĩa maikaraga mĩtũrĩre ya kwĩmena, kũnyararwo na ĩtarĩ na mwĩhoko wa rũciũ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahũthĩre ndawa cia kũrebia na kũingĩra wĩkinaĩ-inĩ. We rescued 165 street dwellers, and among them 147 managed to complete the training, the drilling training. Maugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Meru ndĩrĩ na andũ maraikara mĩkĩra-inĩ matarĩ na ũikaro gũgĩkinya mwaka wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ngwĩhoka Kevin nĩ wanyita ũhoro ũrĩa werwo wa kũnyuaga ndawa cia mĩnyoo hamwe na mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Mũigai kuma kũrĩa mwena wa Rũngai. Andũ manyue ndawa cia mĩnyoo waigua mĩnyoo ĩrathiĩ ngina-inĩ, mĩnyoo kũratuĩka ĩrathiĩ ngina-inĩ. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, cemanie wona ciehanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui.